Orenge nindakunyita ugeni muthikiriria wakwa ni tondu wa kiugo kia Ngai na tondu Ngai ni atuhete mahinda ma kwaria kiugo giake. Reke tukiarie kiugo giake, reke tukihunjie ni tondu kiugo giki nikio gigakuhe muoyo wa tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirenda tuthome ibuku ritagwo ria Joshua. Joshua ni Joshua 7, kamuhari gake ni ga 10 guikuruka nginya kamuhari-ini ga 11. Kiugo gikauga atiriri, tondu ucio Joshua akiroka gukira rucini tene, akirehithiriria Aisiraeli makuhiririe hau ota uria mihiriga yao yatarie. Naguo muhiriga wa Juda ukioywo, agicoka akirehithiriria mbari cia muhiriga wa Juda imukuhiririe, agikioya nyumba ya Azera. Agicoka akira nyumba ya Azera imukuhiririe mundu o mundu ta uria micii yao itarie. Nake Zebedi akioywo, agicoka akirehithiriria andu ake mamukuhiririe o mundu mwanya. Nake Akani muru wa Karemi uria wari muru wa Zebedi wa Zera wa muhiriga wa Juda akioywo. Nake Joshua akira Akani atiri, muru wakwa ndaguthaitha ukumie Jehova Ngai wa Isiraeli, umumburire uhoro wothe, njira uria wikite na ndukahithe. Ritwa ria Jehova Ngai ithe witu riheo ugoci rucini ruru rwa umuthi. Kiu ni kiugo kia Ngai kia mundu ugwitwo Joshua na mihiriga ya Isiraeli o nginyanagia agikinyira mundu wetagwo Akani. Ni kuri matuko ciana cia Isiraeli ciathiaga mbara, na ciathie mbara mundu ugwitwo Akani wa Karemi niaire indo ciari na thahu, indo Ngai aregete na agakanania itigakuo, ni tondu Ngai augite kiria giothe maguthie kundu kuu gwika ni kunyarira na kunuha na kuraga. No nake niathire agikora thahabu na agikora fedha na agikora shekeri na agikora indo njega, akiona indo icio ni agucikua. Hindi iria atonyire nacio kiraro-ini kia Isiraeli thiini wa nyumba yake, agicienjera na agicihitha. Haleluya! Ni macokire magithie mbara hindi ingi, na mathie mbara makihurwo muno. Isiraeli ikihurwo ni wa Filisti na makiuragwo andu aingi muno. Nirio gwathirwo mbere ya Ngai, na hindi iria Ngai athaithirwo muno, Ngai ni atuikire wa kuguoraniria niki gitumi giatuma Isiraeli mahotwo. Bwana Yesu asifiwe. Na riri wana marikia gwika uguo ri, ni macokaniriire Ngai akiuga ni tondu ni kuri na kindu kina thahu na mugiro thiini wa hema cia ciana cia Isiraeli kiria kiarutirwo thiini wa bururi uria mwathiite kunyarira na kunuha. Nake Jehova Ngai akira rehithiriria mihiriga yothe ya Isiraeli, o muhiriga na nyumba na mucii na mundu. Na hindi iria Joshua atuikire wa gwika uguo ri, Akani wa Karemi ni atuikire wa kunyitikana. Nake Joshua akimwira, njira undu wothe uria wikite na ndukahithe. Nake mundu gwitwo Akani akiumburira Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Na rikia kumbura, indo icio ni ciathire na cikiumburio handu haria Akani acihithite. Mwathani anenehe. Muthenya wa umuthi ndina kiuria ndenda kuria kana muthenya wa umuthi ndina ndumiriri ni tondu waku muthenya wa umuthi ri, Jehova Ngai ri ni arehithiriirie thi mathina. Jehova Ngai ri ni arehithiriirie bururi thina. Ni tondu wake, ni tondu ni kuri hindi, na unyite wega, ni kuri hindi maitho-ini ma Ngai kuronekana tutagwikwirwo kana gwicukirwo ni tondu ni uhoro wa ma. Ni turabatirite muno thiini wa utungata na wira wa Ngai, ni turekirire wira wa Ngai kio muno, ni turathikagiriria Ngai wega muno, ni turatungatagira Ngai na gikiro kia iguru muno. Ni kuri hindi mundu uri thi arakenagia Ngai ni tondu ni aramutungatagira ona ngoro yake ri yothe.
Jehova Ngai ithe witũ arogocwo. No nĩ gwacokire gũgĩkinya handũ andũ a Ngai makĩanjia gũtirũka, andũ a Ngai makĩanjia kũinama, andũ a Ngai makĩanjia gũcoka na thutha, na andũ a Ngai makĩanjia gũtahwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiuma wega-inĩ na tukiuma riri-inĩ wa Ngai, tukienda kwĩrirĩria gũikara na mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ thĩno, nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩatũreheire thĩna nĩ kwenda mbia, nĩ kwenda mbeca, na kwenda igweta, na kwenda itĩ nene, na kwenda kũgĩa na igweta rĩnene. Haleluya. O hĩndĩ ĩyo rĩ, ciana ciothe cia Isiraeli rĩ, rĩrĩa cietirwo igĩũka ikĩrũgamio harĩ Joshua rĩ, Akani wa Karemi rĩ, akĩonekana nĩ ũmwe wakuĩte indo iria ciarĩ na thahu na ciarĩ na mũgiro, iria Ngai aregete, iria Ngai amenete, iria Ngai augĩte ininwo na ituĩke cia kũnyarirwo. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Akani wa Karemi akĩrehe gĩconoko, akĩrehe kĩeha, akĩrehe ruo, ona akĩrehe maithori. Akani ũcio rĩ, nĩwe watũmire thĩinĩ wa Isiraeli kũgĩa na njũragano nene mũno na makahotagwo mbara-inĩ, nĩ tondũ nĩ magĩte kwĩhokeka Ngai, na nĩ harĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wao gĩtakenagia Ngai. Ta bũrũri kana thĩ ng'ima rĩ, kuma thĩinĩ wa kanitha rĩ, ona nginyanagia mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, nĩkĩ tũigĩte thĩinĩ witũ gĩtarakenia Ngai? Nĩ atĩa tũreka thĩinĩ witũ na tũtirakenia Ngai? Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa kanitha rĩ, nĩ ũtungata ũrĩkũ ũcio twĩ naguo ũtarakenia Ngai, atĩ ona tũngĩtua gwĩta Ngai rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraga kũiguĩka? Haleluya. Tũgĩcenjia thĩinĩ wa kanitha, tũgĩcenjia thĩinĩ wa ũtungata, tũgĩtuĩka atĩ no tũthiage na njĩra igĩrĩ, no twĩtĩtwo nĩgetha tũthiĩ na njĩra ĩmwe tũtungatĩre Ngai, tũkaremwo nĩ gũthiĩ na njĩra ya Ngai, tũgatũmĩra njĩra igĩrĩ. Mwena ũmwe nĩ tũrĩ na Ngai, na mwena ũngĩ twenda gwĩteithia na maũndũ ma thĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno kĩroka rĩ, nĩgetha kanitha wĩikare ũrĩa wĩikarĩte rĩ, hihi tokorwo nĩ niĩ Akani wa Karemi, no korwo nĩ niĩ njohete indo iria ciĩna thahu, no korwo nĩ niĩ njohete indo iria ciĩna kĩrumi, no korwo nĩ niĩ ndũmĩte itu rĩa Ngai rĩtweherere, tũrĩ ta kanitha, tũrĩ ta nyũmba ya Ngai, tũrĩ ta ndungata cia Jehova, tũrĩ ta andũ metanĩtio rũrĩrĩ rwa Ngai rĩ, togũkorwo nĩ niĩ ndũmĩte neema ya Ngai yage gũkinyĩra kĩgongona, togũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ niĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ikinya-inĩ rĩu rĩa Akani wa Karemi. Bũrũri ũkagagaya, bũrũri ũgakorwo wĩna mathĩna, bũrũri ũgakorwo wĩna mbara, bũrũri ũgakorwo wĩna mĩrimũ, ona ningĩ bũrũri ũgatuĩka wa kũnũĩka na kũnyarirĩka, nĩ tondũ watho ũrĩa watũtongoragia rĩ, no gũkorwo nĩ niĩ ndĩweheretie, no gũkorwo nĩ niĩ njũkĩte na kĩndũ kĩna thahu kuma gũtongoria gwakwa, kuma gũtongorio gwakwa rĩ, no gũkorwo nĩ niĩ ndĩreka maũndũ marĩa matarakenia Ngai. Bũrũri ũkagĩo nĩ heho, bũrũri ũgakirwo nĩ kĩeha, bũrũri andũ makana ta matukanĩirwo, thĩ ng'ima ĩkaihũrwo ĩna mbara, gũkagĩa na mĩrimũ ngũrani, nĩ tondũ andũ arĩa mangĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha maũndũ marĩa mangĩũka matikoneke moru rĩ, no korwo nĩ ithuĩ twathire tũkĩoya indo iria ciĩna kĩrumi, thahabu na betha na cekeri, tũgĩthiĩ tũkĩheo kuma kwa ngoma, tũgĩũka nacio tũgĩcitukania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona twageria gwĩta na tũtingĩiguo, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na mathaga matarĩ ma Ngai, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na indo ciumanĩte na kwa ngoma, tũgoka gũtungata nacio thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Haleluya. Togũkorwo ona thĩinĩ wa matũũra marĩa tũikaraga ũrĩa kwana mũthenya wa ũmũthĩ, ona kana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, togũkorwo nĩ niĩ nduĩkĩte Akani wa Karemi, ngatũma mũciĩ wakwa ũkarumwo, ngatũma itũũra rĩkarumwo, togũkorwo nĩ niĩ nũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩrumi kĩu, tondũ ndĩ na indo ciĩna thahu, tondũ ndĩ na indo ciĩna mũgiro, ndĩ na indo Ngai akananĩtie. Ngai akiuga thiĩi mũkanine itũũra rĩu rĩothe na bũrũri ũcio mũnyarire, na kĩrĩa gĩothe mũgũkora mũtigakue. No Akani wa Karemi agĩkenio nĩ thahabu na betha, na agĩkenio nĩ cekeri. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ togũkorwo nĩ niĩ thiaga kũinamĩra ngai cia mĩhianano, ngarehithĩrĩria itũũra kĩrumi,
togukorwo muthenya wa umuthi nenie ngoragwo na ngai ng'eni ngaciraithiria thiini wa itura ithamake nario itura rikahoma na rigatuika ria kumoca ona ningi rigatuika ria guthata gutiri kindu kingi gia thiini wa itura riu togukorwo nenie nyinite kanitha na undu wakwa wa guthia na njira cia nduma ona ngionekaga na nja ndi mwega muno ona ndina igweta riega ndi mundu mwega ri togukorwo ni kunyitwo itari ndanyitwo ni maitho ma mundu no Ngai ni anyitire tene hindi ria ngukorwo nginyaririka ndiranyaririka tondu ni njikite maundu moru togukorwo ni nie togukorwo niwe urugamite ithenya-ini riri ria akani nigetha tuthukie maundu maria Ngai ambite gwika na kuga o mbere tugikararia watho wa Ngai tukiona ni wega twike maundu maitu maundu maria mothe tugwika magutuma twikenie tugatiga wira wa Ngai tugatiga gutungatira Ngai ona okorwo wina gite kiriko thiini wa thi ino ona kana wi muthamaki uriko thiini wa bururi ona kana witagwo na ritwa ririko thiini wa utungata no ni ucokete ugathi ugetukania Jehova Ngai arauga ati agutuma andu aingi muno maninike we witukanitie ni tondu wa marakara ma Ngai ni magukorwo iguru ritu muthenya wa umuthi githikiririe ndomereri ya Ngai ikauga atiriri we ukoretwo wikarite ta akani we witukanitie we uthiete na njira iria itagiriire mbere ya Ngai we wikarite na mitugo iria itarakenia Ngai Jehova Ngai akuga atiriri ati muthenya wa umuthi ni athanite nigetha Joshua atuike wa guthathaura kuma ruriri nginya nyumba na micii ona muhiriga acoke amure mundu umwe kwa umwe nigetha kumenyeke no nao ukuite indo iria nume no na okuete indo iria ciena thahu no na okuete indo iria ciena mugiro thikiriria ngwire ni kuri na operation irekwo na operation ino egikwo thiini wa thi ya kiroho igugukorera thi ya kiroho na igukorera thiini wa thi ya kimwiri ni tondu ni kuri kuninwo ni tondu wa kindu kiria okuete kindu kiria witanitio nakio na kina thahu gigukuninithia kiroho na gikuninithia kimuturira wa guku thino ni tondu ona thengia ya akani kunyitwo ndarekeirwo ni tondu Ngai ni akananitie akani na mucie wake na andu ake na indo ciake ciothe igituika cia gucinwo na mwaki githira muthenya wa umuthi ta wiciria haria wikarite handu gacumbire iguru ni tondu ni utugirikikite muno ni thahabu na fedha iria ukuite ukietanagia na mwiriga wa Isiraeli Jehova Ngai arauga atiri ni aguguikurukia kuma iguru akurehe nginya thi na atigirire ni wathira na nduguthira kiroho peke yake ndugutiga kuhunjia peke yake ndugutiga gukorwo wina kanitha peke yake ndugutiga gukorwo ri muini peke yake no agukunina nginya ritwa riaku ririganire guku thi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ihinda riaku na ni ihinda riakwa tuturie maru twerere Ngai na kiria giothe twiyite kana kiria giothe twetaheire tugicokie na tukirege thiini wa ritwa ria Jesu witherie na nie nditherie nigetha nake Ngai one gwa gutungatira ni tondu ni ithuĩ turatuma bururi ukagia na mitangiko kanitha ukagia na mitangiko thĩ ng'ima gukagia na mbara ni tondu wa indo iria twinacio nĩ nume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urorathimwo ni Ngai muthikiriria na Ngai agwike wega na Ngai akurathime ona Ngai atuike wa gukwambararia muthenya uyu wa umuthi ni tondu Jehova Ngai ni ari tha nyingi hindi ĩrĩa ũngĩmwĩta ni akuigua na ni agũgwĩtĩka itekira kugaya tu message ino umetumire andu eri atatu no tuike wa kumienda tu muno makiria ucoke urute maoni maku nake Ngai ni agukurathima thiini wa ritwa ria Jesu nyenda na twendane thiini wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen.